Kiribasa ikahado hawo igate nyoka. Good, ni wega ni twacokereria na ndero atiriri ngugeithie muno ni mundu gwitwa Jason Ng'ang'a wa haria Ting'ang'a Kiambu. Thengi muno Ng'ang'a wa Ting'ang'a. Ndacoka nderwo Kahatia ni Kiharo na ni kuo mucie kwa Victor Kinuthia. Na kuo kuko getukugete ku Muraradia. Githumu ne Kandara. Githumu ne Kandara. One ucio ne tuteithia. Ngira tuteithia mwiroreri ucio. Mundu akiandika ndumiria akatuteithia uguo ri. Toti guothe tugithiete. Acha ti guothe na gutire mundu we maundu mothe. Na andu ire njuragia nu we maundu mothe. Ndamo interview. Ndukumuona na hinya. Mundu we maundu mothe ndungimuona. Mundu ngejira tha ici Kenya kwina mite igana, ne ngari cigana ifara, ne mai maigana atia me Mombatha. Ndungimuona. Muthanga wa iria. Ona ni kwira gwatiri ndukananyururie mundu ni undu mowe. Mutigaire Professor Ngugi wa Thiong'o ri. Eraga mundu atiriri. Ni ndi professor wa literature na wewe professor wa guthoma mohoro. O mundu ni oika undu kake. Tarugano ruheanagwo rwa professor mwathire na kaboti akaira mundu ratora kaboti. Akimwira maundu ma meho ma githomo ma iguru. Ri magikinya kuria kimara iguku ri. Ndirenda guthie. We ni we swimology. Oge swimu werute guku we ni tondu we urakiona to we maundu mothe gutire mundu we maundu mothe thengi wa ngari ni ugenetie ni kunyumiriria matuko mau tukoretwo nawe guku niguo ni ngatheti ya Daily Nation tondu ndona wa mioya ri iroiga ate gitwe kiayo uroiga atiriri 68 billion cash crisis cripples counties. Ciringi bilioni 68 mwiroreri ti mbeca nini. Ici ni mbia nyingi muno. Na ni kwari na watho ati o gwakinya mweri 15 gacina agitwikirira advance niguo thirikari ya bururi nayo igekirira counties mbia ciao. Riu kuragitwika ati kwa mieri iri niguo magavana maroiga matitumirwo mbeca ciao iria ibatie na ti cia gavana ate ciake ni cia county yake nigethe hote kuruta wira na gukinyaniria maundu mayo tondu kwi mawira maingi muno maumire Nairobi magitwarwo kuria maturaini. Riu magavana marauga atiriri ni marathinika muno gwethera arutia wira mishara ondu mwe na kuriha suppliers niguo tondu nake ungiona gavana wa kuria Makueni ugwitwo Mutula Kilonzo Junior ri arauga ati Mutula Kilonzo ati ene kandarathi ri riu ni marajia guthitia githithi na kuregeria moko matirona ta mangiruta wira na county amuriria makomba tondu mundu angiota kuruta wira na mbeca cia muthemba ucio ri cici yake ri ni magiraga mavengi-ini kana kuria kungiri ni marahurwo ndosho riu makona hatiri bata wa kuoya wira mahuragwo ndosho tondu matiramenya bia igoka ri tondu ndosho yo etigaga mundu ya muthini nduri kindu utigagwo nakio. Riu gavana wa kuria county ya Nyeri Mutahi wa Kahigari kama mbaya ri arauga atiriri ona ni igwete ati aruti wira a thibitari ni mekugoma na igwete aruti wira a thirikari cia county ni marabanga mugomo kwitukira union yao akoiga mbeca ici cingicererwo umuthi niguo uhoro ni guthuka muno makiria tondu thibitari no ihingwo macukuru no mahingwo yani heno gwati munene muno. Gavana wa Kirinyaga Ani wa Iguru ri niguo ekuga ati uhoro wa basari aroiga atiriri riu tondu mbeca ici cereirwo ri twina maundu tubatie gukorwo tuhingitie mamwe ni megie kuriha basari ira cukuru irahinguraga niguo turagirirwo kuheana mbeca icio o ndumwe na tabarira ingi cio thii wa na mbere irabatara marihi macio mambe makinyanirio. Governor to the page 4 governor wa county ya Homa Bay Gladys Wanga ko wakena ku kiria mareka ri nigetha mahote kuhurana na tumathina turia mena tuo ri marahuthira own source revenue iria marongania kou ri nicio marahuthira gwika maundu tondu thirikari ino nene iria tongoragio ni president ndiratuma mbeca. Governor wa county ya Nyandarua ni umuine ndi muinetagwo Dr. Kiarie Badilisha hindi aretetwo ni bunge ya senate ri araugire gucererwo kwa mbeca ici cia county ri ni kurakwamia maundu maingi muno hena maundu maingi muno mararugama magiro korwo magithie na mbere ma kuguna muingi koguo muingi wa Nyandarua ria murona he maundu matarathie na mbere ti governor acha ni national government
Governor wa kuria Murang'a nakuo githe ndumwe etagwo Dr. Irungu Kang'ata mabitha marauga atiriri tariu Murang'a mbeca cia November iratumirwo ari January atia mbeca cia November imagine ruona marauga atiriri no mathire mweri kindu kiretwo overdraft ya mweri o nigetha marihe mishara ya na ni ri thogora overdraft tia tuhuro uguo. Governor wa Taita Taveta arauga gucererwo kwa mishara ya mweri wa 11 December gutumite aruti wira matuike demoralized mundu akathuna moko mundu uyu uturoragira mbeca witagwo Margaret Nyakang'ori ni aranegena aroiga atia arira thirikari nene vuatai watho uria ugite kurumirira watho kwira ithi watho ni muhuthu muno watho roiga gwikinya mweri 15 mbeca cikauma Nairobi gathie county niguo no uyu we thirikari nene ne urenda kuraga county tondu no ni njira mo ya kunina county ne kwanyi ugikihacwo ri ugihacwo ndari ndungihota gwika ati ni ukumoca tondu mawira maya mahirwo county magiririo maumwo thutha ni mbeca nigetha mawira macio makinyanire one wathani wa maturo tuike wa gutuguna no ni tahe mundu tendaga thirikari ici cia county indi mundu ugicoka thika mbere ri tucoke ho wone mundu gwitwo John Badiri ithe tiwe ukoragwo kuria gwa kigina niwe wina kibeti gia bururi aroiga ati amwe na kibeti ati ni ambiriirie kuriha mbeca ona akagweta ima ni tugukibatara wira kuma kuri Johnson governor wa county ya Nairobi ati omena iciao Johnson Sakaja tature kana wewe mutumire ciakuwe na angiko we mutumire ri niki gatuma Nairobi etumirwo no ayage matiratumirwo na kaitumagwo o muthenya na county haya undu ucio ungi tugwetekia magavana Kilonzo Mutahi Waiguru Wanga na Badilisha kana tugwetekia waziri no wagarere moni na kinya handu gatukane ugari gwo gwetekia u reke ngwire kwa muhiano mundu rogetekia na ihenya ni governor tondu urahuthira mbeca na daraciona one thengio tondu no urahuthira mbeca na daraciona koguo uyu wa thirikari ya bururi no ahenanie akirio kugweta haya netuthie karatathi namba riri karatathi namba ithathatu nigetha tulicoka tuthie namba 7 tobe tuthie namba ithathatu tuigwe teti ni turugamire hau muhiriga uretwo Kawuoro ni muhiriga wa Jaramogi Oginga Odinga ni maretire ciana cia Raila urajirire mugumo uri kugwa hacokaga ithare na ithare ni riongoyaga ciana cia Raila nicio Winnie Odinga na Raila Junior ni maretirwo ni muhiriga wa Kawuoro muhiriga wa ithe marerwo unirai kanua ithege he ithoguo mukuru gitio riria mukwaria ndeto cioteti utongoria wa kiama kia ODM muhe thoguo mukuru gitio giake na ngikorwo he no ndu muraigwa mutaiganeire naguo Winnie na Raila Junior muka mucie ciaririo mucie mutige guthie king'ang'aini kwaria ndeto cia mucie wanyu thina niki ni ndona ha thina urokeire ha thini wa family ya Jaramogi Oginga Odinga ri Raila Odinga no urari uroikaina muno ni giuteti gukira muru wa nyina riu tondu ni akua ri ciana cia Raila ri thaici ria ikirio kindu kiretwo second fiddle maracokire na thutha immediately papa mukurwaro aroka mbere matirenda uguo marathie kwo ni mararakara ni guthie kwo ku tondu ni mamenyerete one gukoro haria mbere no ona ni baba ura maigite hau mbere riu baba o ndari ho marenda ha baba warariri moke ho nikio riu muhiriga oroka nikio muhiriga orokire tondu uraiguire miario ria mararirie riria marai na mucemanio kuria Kamukunji muhiriga woka ihenya muno utongoretio ni chairman wao uretwo kana athuri meha William Ojonyo na Cardinal John Awala marari kuria Kang'o ka Jaramogi maramera inyue kwecia nyomba na cia thingira na cia muhiriga riu ri thina wa ODM we haha wa ngari na ndarehete to cia ODM tondu ni kiama gia bururi niguo Winnie Odinga mena muru wa nyina ri me campaign imwe na Edwin Sifuna na Babu Owino
marahurana na aria akuru kiama-ini umwe wao ari itha mukuru Senator Oginga chair wa kiama kia ODM Gladys Wanga na Wangati mukuru na wa marika mako ni miaka yako eyo na murugamiriri wa ithurano Junet Mohamed marenda gatiba ya kiama kiu icenjio nigetha andu ethi maheo kanya riu haha muhiriga ri na tikumatara ri ni wora ni wora tondu riri tondu ino ti nyumba giki ni kiama cia nyumba ri ona Raila anoiga makinya nyumba we ndaragia ni muru wa nyina waragia nyumba nake muru wa nyina Oginga koiga atiriri twathi uteti-ini ri nie ni ngiragio mayo no ni uyu munini ni ngiragia mayo riu muiretu uyu ri ndararia cia nyumba aroiga kiama koguo ndeto tige gutukanio gutiri na horo wa nyumba nikia wageta kiama kia bururi kiama gioteti guko bururi amona wini ri githe ndakire mubunge ni mubunge wa East Africa na rugamirire bururi uriku bururi wa Kenya ni wakio na heno tiganu na ni mundu na ari na kioto gia kwaria kana tiguo ena kanua thegio ni ku he motaro macio ati ciote titi cia muhiriga hena ngurani nene ma rugama namba 7 ni uyu county ya Turukana ciana ni iregire guthie thukuru county ya Turukana na niguo tumiheaga mbeca nyingi kuria guo kwa devolution hari ciana 10 ri ciana 2 no cio cie thukuru hau ni he kwendwo haroro gutikire mwana anuthu maruga 25% no he kundu kwa makia ona mwandiki aruga ona kene amaka county ya Mandera 95% ya ciana ithukuru ona nine ndamaka ndono ndamaka Mandera county turari horo wa githomo kia grade 10 yes hari ciana 10 ciana 9 cie thukuru tondu gutire nuthu kuria Mandera onjire niki andu aya marona aria angi matarona kugia ciana wega uthomithia biashara na ni wega uge atiriri ndio maragia ciana ri matirage na mutumia umwe mundu wa miaka ta yakwa ri ena atumia kirundo no theri utiro taraga mbere onge na ngeo ri irathie jiharia mugwanja haya ciana ici ciothe ni arahota guthomithia biashara ni cio ici ni hai ndomereri murona ni ya rucio katugukira nacio ya rucio o mundu we akiuga gatiriri ni ithu aingi ni ithu aingi kirigite gutarwo 2019 andu makiuga kani maikiha muno maikihaga uguo kahora haya riu Mandera county maigiretie ciana grade 10 95% yeah no no ramakua githomo no ritu ndakwira makua githomo no ritu na makerutaniria riria uraigua ciana kwanyu kuri ciana ithithite thukuru ri ugacoka gaikaroro uguo ri we no he undu mwe wa ngari nie nyonete na ni nguga tondu mundu uga na ndigwitigira uria ndirwo njiru akire niguo ndi mundu na ni ngai wa nyumbi gikuyu ugire atiriri ya ciara mwakire yongithagia mwaki niguo he undu nyonete wa nduriri icige cia Kenya utari na mugikuyu uhoro wigie kunyitanira maundu-ini nduriri icige ona utikona ithio tukore ururiri ni manyitanagira muno mathina-ini mao kana ma mundu ni mateithanagia muno ginya biacara-ini gukira gikuyu mugikuyu ni haku mwande niwe na mathina maku na maundu maku na tukutoko ciaku aya angi ni maracokanira ihenya muno ona reke ona na tiende twambiriria mutugo ucio mutugo muru mutugo ucio tarwa kunyitanira tiende twambiriria ona nyumba ni cokanagirira ukaigwa ero atiriri urie muringa wa nyukwa wathira okue imagine mundu age wathira okue ogo atia mundu na shughuli nawe nyumba nyingi cio rona igiakwo Nairobi ino nderirwo irakwo ni andu maranyitana andu aingi
mukanyitana mukambatia nyumba ya gorofa 10 mukagana kimurango kana gifuro tondu ndihota kugura kiana wake uri wiki acha ndungihota gikuyu no giki uguo gikuyu ndakwira mena nginya thimo cia kuga uria utangirutanirwo nyumba na nyumba itire managira gutire mukanye iyo yagireria ngi makoyana makayekira milioni 100 account-ini yomwe ngira mirigo turehere ndehera kina rehera wangari kina rehera mbogua kina indo cio ni ciuke nona ni mundu mwe warehe murigo ucio ithuere o mundu na ngiri ciake 500 kong'oa ndungigirirwo murigo ni mundu ndingihoka wangari ndehere ndungimwihoka na nä må tugo må ru å rä a tå tambä tie gwä ciana tå gatambia å guo na rå cio rwitå rå tikaire wega tå tangä garå rå ka må thä tå tikaire wega reke tå rore kä rä ma rora kä rä ma gä kä gitå tå tangä garå rå ka å må thä tå tirä na rå cio rwega kä rä ma nä waigua tacokera ä ra kä rä ma rä ngä tå tangä garå rå ka å må thä tå tirä na rå cio rwega one nä maigua nä manyita tiri å ndå å ngä kaunti ya Mandera 95% ya ciana cia grade 1 guku gwitå thiä page 8 wangari nä ngå thiä kuoni twarie cia Ndindi Nyoro tondå nä arangenia nä angenagia må no Ndindi Nyoro okäte wega aroragia araheaga mbunge å horo nginya makona tarä må geni na må ndå å yå nä oä maå ndå ma mbia nä oä biacara å rä a ithiaga ndå rakä igua nake na ndigiri o igå masters igä rä cia maå ndå ma economy na ndiä heririo kamä-tä-inä ya budget wä tagwo teti rä u rä aroria atä rä rä Safaricom twamiendia rå hiå rå tuä ku nä kä kambuni nene o kambuni njega ya goro no å yå å raugire CIC cikwendio atä na ikwenderio na araiga atä rä rä na mbeca icio irendio rĩ irendio harĩa thoko ĩrũgamĩrĩire kana irendio kĩndũ gĩaku ũngĩrwo atĩrĩrĩ wathi thoko rĩ ng'ombe ĩno yaku rĩ thoko ĩrauga yume ciringi 2000 na itingĩgũteithia nĩ ũkũmĩendia ni ukumiedia na washafta kuona kama wewe okay uya tiriri ni ndafatara ng'ombe ro riu ready yaku no kore kuma ngirigiri wero tiriri ngiri mugwanja ni guta no no wathukuma ithano arauga itungieterera hanini no twendie goragoro itungianirira thoko ya kimabũrũri ta kula London Stock Exchange ri hihi haya kumira mundu ngiuga ni akugura goragoro gukira uri uyu aramigura kari o mundu umwe turenda kwenderia na ni itu no uyu raheirwo wira wa kubroka broker no no aroragia ciuria bitui ekogania muno Nyoro na tungihe mundu wa guturugamirira wira atia na ni ithuĩ turendia rucio rwiha rucio rwitu era kirima rucio rwitu rwihaha uyu ndindi kirima mundu ramwiciria mundu ramwicaira mundu raria maundu ma kumuteithia ti make kiumbe acha rucio rwiha rucio gike kirima aya nderehaga igwema araugire atiriri kambuni ya Safaricom ri ndegayo ithatu igayo ithatu ruhonge rurongoreirie maundu ma megie communication theri iyo ngikorwo ni mbeca iyo ngikorwo ni thitima power araugire Safaricom ni nene no igayo ithatu ni nekure arafu ri mungendia atia cia Safaricom ciringi 34 uria yoimaga muta university Ethiopia niki tutangieterera hanini koguo value mbeca cituraitereire Ethiopia ri citireka atia cia Safaricom itiratuma ya bata itiratuma ethi iguru no yo wena weji no kuri na koiga atiriri bari neuge hegioko hena gioko no na Safaricom ngegayo ithatu will be valued much higher than one as a whole. Why the rush to sell our most prized asset at a discount? No urahena discount ya shares ya Safaricom. No kare yake ocio urahena discount nyamune ya muingi nyamune ya muingi no no ne ya muingi ne itu na to nginya ngiratengeririo tungeterera hanini Ndindi arauga atiriri no tuone faida nene ugeterera hanini arafu ri nike kiratuma muguri no urakura wendie muguri
muguri na gagutindika ni kunyenderia nyenderia arokete na history aroigaga ona hindi ria yendagio ri kuri gakundi gathondeketwo gakambuni gakagura shares cia Safaricom gakagura gakundi kau ri gacokire gagithirora uguo cia ciao ri ikioyo ni mundu uyu ucio ti wara Thengio kirema ni kiraigua ki hau tuthi page 10 kwa ng'ang'ana wa Njiro kwa ng'anga kanitha ya ng'ang'ana ya Wanjiru aya atugatiri goko tauni mundu gwitwo Bishop Margaret Wanjiru kanitha wake wetagwo GM Jesus is Alive Ministries na kuo kwa Pastor James Ng'ang'a gwetagwo Neno Evangelism Center. Oh yes, Pastor James Ng'ang'a. Kanitha ici cieri na ne kanitha cie ngumo muno ri ni ciahota kumomorwo. Aya, ci haria reri-ini. Reri matuko turiri, reri ndirenda itheru. Na ngwioka reri mutiratharia mucoke kiwanja gikare uguo kana twigua kio ni ungi. Kio ni mundu ungi, ta twi guku. Tondu taru marauga ati kanitha wa Pastor Ng'ang'a Neno Evangelism Center na kanitha wa Bishop Margaret Wanjiru wa Jesus is Alive Ministries haria kanitha ire he kumomorwo ni harendwo gwakwo. Properties earmarked for clearance lie along Haile Selassie Avenue, Uhuru Highway and Bunyara Road. Among them, makione kanitha wa Neno na kanitha wa GM. Ati marua ni marutetwo ni munene wa reri uretwo Philip Mainga, akiuga maheana thiko mugwanja, kanitha icio ciehere hau, tondu ni gukumomorwo. Tondu ni marenda gwaka reri ya kiriu. Marenda mugunda eka 13 wa gwakwo Railway City Project. Handu he gwakwo haria gicukiro kinene muno kia mugithi kiricukagirwo andu 30,000 o ithaa 30,000 o ithaa turicukagira hau. Marenda gwaka mutambo wa reri wa kilomita 45 reri njeru iria iricukagitharia andu hau koguo ni marabatara nginya gwaka mataraca maundu maingi we na ni kaundu karaigirirwo mbeca nyingi bilioni 28 na imwe cirauma kuria Ngeretha we riu ri ni mekumomora na tiria mbere guthi gukora Bishop Margaret Wanjiru hau ona Ng'ang'a ri ni ikarita magithukanagia nao. Taru mwaka wa 2013 Ng'ang'a ni acindire igoti-ini cira uria wagiririe reri kumuthariria no ndonia matirabuata order maragitharirwa matangi aya no makora wa matangi nio mamukora haria ahoreire akirutira wira wake haha arari na lisi ya miaka 60 na 5 kuma 1994 matiraigua ndio tugwika ati ndio turi uragira kwa ngari tondu igoti ritiraiguo no nginya mundu etikire ni ndona kabica nika Neno Evangelism ati ni mekumomorerwo uri ndikio ni gugithia ati ai tondu reri rauga ni kwayo nerenda eka 13 yake maundu hena undu irenda gwika hau mugunda-ini wao nuona magikorwo ni maenda gwaka nuona ona magikorwo ni mekurumirira watho aya mamomorerwo hatie thina gukirumirirwo ki watho tondu kiu nikio kindu kiria kia bata taru ira gwatinda mushike kuria mukuru kwa Njenga kuria nakuo thigari irarokire kurugamirira umomori wa matuka mandu na mici andu hatari notithi nginya governor Sakaja arathie kuo na arauga we ndoi mubunge wa mwena ucio etagwo Julius Mawathe onake ndoi no uyu ramomora kundu no uyu taramenyeka arathie kimomoragira andu maundu mao haha ni hatingiara ni hatingiara hakwe nginya mamemende ciana inyumba na riu haha ni oturagia atiri tondu mundu ria we hinya muno tuhete hinyari ni thirikari one gutie mundu ngi we hinya muingi Kenya tiga thirikari anyway we don't know tane tuthie today in history page rere page 14 page 14 kabisa na one thirikari cia tene uria ciakoragwo page 14 mwiroreri ni bicha yahurirwo January 21 mwaka wa 1990 1990 one miaka igana mithiru 36 turari horo miaka 36 miaka 36 bicha eno ni ya mwarimu wari headmaster wa Githunguri Ranching Primary School yari kuria Ruiru town aretwo Joseph Mwaura ni arerete tuteru nderu ici ndona thikũ ici mũrarera
toto turaihu haha turacomoka kaundu keho riu haha ni etwo ni DV wa Kiambu hindi yo DV hindi etagwo Fred Mwango amwira atiriri we mwarimu Mwaura niki ukurera nderu ukahana thenge thie wenjwo you look like a he-goat no igora mwira ni amucinura hindi thirikari ndia mwarimu ukahaha niguo mwirire DV ukaha mwarimu na nona DV ketie guoko mahuko na mwarimu kuhorera amura we niwe mwarimu Mwaura headmaster wa Githunguri Ranching Primary School Roiro warera nderu ta thenge niki o riu uthi ukenjwo une ucio mwarimu rona agithi uyu na tai na ndona tari mucemanio uma kuo ni ta thukuru ni kuma mucemanio thukuru mbere ya ciana ngoci andu aria mari ku hindi yo ri andu aria mari ku hindi yo no matwire ndeto eno ria yathire na mbere uria arikireire tondu mwarimu uyu onirio oruto hindi wa Ruiru niguo uhoro wa hindi wa Ruiru ni ndanaigua ndimenyanete mekirwo hindi wa Ruiru ri ngeigua ri he mundu mataiguanaga uhindi wa Ruiru mutongoria umwe ku Ruiru riu hindi mamoi ni athiaga Ruiru mutongoria ucio agithia kiro hindi atiriri no itene president agioka kwanyu muhingaga nduka yanona agithia kiro hindi mutigatinde mukihinga nduka murahinga niki murahinga nduka ni undu wa moi niki riu hindi twakihingire nduka acha riria moi agikinyie Ruiru muteti ucio akirugama kwaria akira moi no hindi ndungihinga nduka Nona ore makunyaraire magikiro thiomi rwa Githungu rungu rwa bathi aya makunyaraire na matingihinga nduka ngeigua ri ngeigua tone ciako igua uhindi ucio ni wonire Uriru wonire uru ngeigua nenda ta ciako igua ona kaurwa kandaririkana mutigaire minister tukuririkana muno wa ica ikuhi wa githomo George Magoha ona kehe mundu akumithirie no agiukirirwa kirwo cio ni mundu mugima ni muthuri gwake ndungimwira oguo ndubatie gukirira mundu oguo ningi ona tiwe munene wake aya okirirwo andikitwo ni TSC nawe wandikitwo ni thirikari ruhonge rwa wathani andu makenene twagire democracy tenere gutiaragi oguo gutiari ndungiaririe ekatuona na cartoon turekie na cartoon page 13 ka mundu turari na kehado ona tari mundu turari na kehado ndikuga ni haturari na ke page 13 cartoon page 13 juana mundu taturari na ikirema nigia kana bwaki kirema geke gitu kirema geke gitu cartoon page 13 kega muno de koriga muno ni gago keni gakageria una tandriri kega wala ko tendethia cartoon kahana oguo tendethia ya lakwa oyo nate kakamufira kari gatenithi no ona uria kwenyitaniria wega haria ndekuriga mutumio ni bicha mutumio tekuriga ndarariga ona thaki akiri atenethiri matikuriga tondu ni urakiona hari mundu bicha yake rone ni atiriri atiwe ena kirauni ena thumbi na thengia ya thumbiri uyu na ungi nake ri aroiganenie ndumanite riu ri uria mutumia ri ni guikanirio araikanirio na ndekuriga nguo ya yeru turato tuthaka muno twa pamu na gakobia tatigaga na tumacicio riu ri ni aikio na kuria auga I'm back uyu nake gwathiko kwenda na guku coka na ku coka muno ria mubira watanithi uraikana no anga mukirigwo ni andu aya mutikirigwo ni andu aya mucori wa katuni no igucora acoraga wega na no jika andu nimamenyaga ni ucio riu niguo wandiki wake niguo akoragwo akiaria ni kwaria araria tareke tuone mwira uria rikane ya kumenya niki kirathi na mbere ha he mundu uraikanĩrio uracoganĩrio ta rwĩmbo rũrĩa rwa Kamaru ndiracoganĩrio maitũ ndiracoganĩrio papa ndiracoganĩrio
ndiracuganirio cucu ndiracuganirio tondu ndi mwireri mukia turacokereri. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year starts asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View travel. Dream, explore, discover. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mwaka mweri wa Januari ukorogo wa gutitirithia murimu wa kansa ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia niyo cervical cancer. Uyu ni umwe wa mirimu ya kansa iria igigiririo na ihonwo kaimana mutumia angithimagwo kaingi na angithii thibitari tene angigia na ndariri. Muthenya wa rucio tariki 22 mweri uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na Wambui wa Muturi na ndagitari Martin Macharia magitutariria murimu wa kansa ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia na uria tungimenyerera. Tukahitukwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Niĩ rĩu nĩndetigĩrĩte mĩthako mũno. We, nĩ ũĩ mũthako wa kũrorana? Ũrĩa mũndũ ahota gwabucia wa mbere. Gũtirĩ mũndũ ahotaga mũthako ũcio. Shosho, Fafa, Vikram na Ndini. Ona Fafa wanyu we mwene ndahotaga. Nyitanira na Sesta Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes. Horo mwega tukimura ngatheti rucine tuna Benjamin Wangare no agethio ne muthuri ugwitwo Gabriel Ithombe wa kuria Ndaragwa arauga narerorera si haitu Wangare na Wambugu wa Kanoru. Ndamagige Wambugu wa Kanoru ni ngumumenya muno nake John wa Janet Fudi wa thitima ri arauga ni twageithio ni nyina wa Janet ucio guce ni mutumia wake ni maratwirorera mauga twi Judika June kuga ata ya mundu ra muko Ju yani twe fire turaruta wira ni arakena mageithike muno mekuria Kamirithu ona maina wa Australia geitheka muno na muthuri ongerererirwo ni Wambui wa Vmax ukoragwo kuria Malindi utwendete muno urakenio muno ni Inora ageithike ndiarikana ritwa yake biyo tikwenda kugwata ritwa itari na uma endete Inora muno kuria Malindi ndukireke tugwete ndagitari uria tukoragwo nake kuria Mombatha Kimani wa Thambo wa Himaya Heights na Kimani wa Thambo ndimurikanaga ngaigua Damisi Chamaki wa kuchoma tutakuja Mombasa tutafika huko sisi pakuja tu Simbali
tutakuja tu Mombasa by the way bara ya thondekwo ya ngari ri akire mathaa 5 waikuruka Mombasa kana mathaa 4 haraka ugakono wakinya ni ungiuma Nairobi thaa 1 ri thaa 5 wi Mombasa yes nitukinya hau ino ni express ria tukahana Singapore gatheti wa The Standard gitwekeayo wabere gwendete biche yorona hau uguo ni biche ya munene wa nyumba ya iciriro ya bururi etagwo Speaker Moses Masika Wetangula. Na ewege ni ngukwira ni yao inde gatheti gitwekeayo kirauga Wetangula question ni ahogwa mahurini tondu gutwikaga ati Wetangula ni umwe waria mari amuthia kuonwo na muteti Cyrus Njirongo uria wakuire mutino-ini wa barabara hari Naivasha no matiari nake Naivasha gutwikaga mari nake guku Nairobi niguo riu hena andu 20 mahungitwo mahurini borithi na umwe wao ni Moses Masika Wetangula speaker wa bunge ya bururi ona gutwika borithi ne marateterithia makoga Njirongo ni mutino wa muragire no atetire makagia na ciuria nyingi magatindikiriria riu nginya borithi magakiona reke twethe anjai ya ciuria ici turorio na ciuria ici irorio ni taire ko wangari maroria tiriri how did Cyrus Njirongo find himself in Naivasha Cyrus Njirongo ekorire atia Naivasha nikio riu athuthuria marenda gutigirira ni mwarora migendere yake mbere ya mutino uyu uhanike ona kuria oimaga kiuria gia keri was Njirongo driving himself Njirongo niwe wetwarithagia niwe wekuite niwe watwaraga ngari riu nikio athuthuria aya marenda gutigirira ati ni mamenya kana mubunge wa tene wa kundu gwitagwo Rugari kana niwe wari ndereva idari yothe riria ngari yo yathiaga kana kwari na mundungi ngari niyo kiuria gia gatatu who were the passengers in the ill-fated Climax bus bathi ino yahuranire na ngari ya Njirongo ri yakuite ao niguo riu kurenda guthuthurio kumenyeke atiriri aya ari anduri tondu ni andu makiriho ri nima andu acio nia na maikarite atia one bathi neo he mundu wonire mutino ugikeka ungeheana wira tondu yarorete Busia na kaingi bathi cikoragwo ciurite ni wira wao ungiteithia guthondeka uhoro ucio tutaukwo kiuria kia kana kiria kiragia borithi mutwe why did the airbag of Njirongo's Mercedes-Benz fail to deploy after the impact ngari ya Njirongo muthemba wa Mercedes riri yahurana na bathi ri airbag ri ndi uria cietagwo na gikuyu ri ciaregire guhura niki uhoro wa guteithira nigetha maitu tondu twamura airbag ndemenya ri hena imuhuko ciumaga hagia mutino haha kibara-ini igakunyitirira nigetha ndukae na imuhuko icio ri ihuraga kumana na uritu wa mutino impact iyo haha tondu ni Mercedes yahurana na bathi pa imuhuko icio ri ciagire kuhura niki niki athuthure menda kuga atiriri ni kwari na gathina system-ini ino ya ngari ino kana ni yahutitio ni mundu hihi kiuria kiu kingi kiramagia why were Njirongo's injuries allegedly inconsistent with those of a typical car crash ate ni ndona mutino wa ngari kuhurana kiongo gwa kiongo no kuratuka cingihurana kiongo gwa kiongo ri uria mundu unangagwo na agatihio na kie giothe ri tiguo Njirongo mwiri wake wahanaga acha haya hena ciuria wa ngari itarura bathi uria roka no kimiona nirona ndiroka tari kurugama iroka ni guthie nino nao ni kumiraga umenye ciacemania ciari cie thibindi koguo hena impact nene kuhurana kouri ni kunene na kwina kiuritu kia muthemba ungicokereria mwiri unage gitondu uri mahindi wacoka mwiri woneka tari ngunyu atia mikio ciuri ici nditu ireuranio na thuthurire matonya marenda gutigirira niki kiratuma nguraro ici ciage kuonekana na uhoro ucio ni tuheo uhoro ndeto ni tuke atia ni tuheo uhoro tutaukwo rugama karatathi namba 6 gukenio muno ni Ndende Nyoro
Mheshimiwa ni araruta ira mwega kwaria ma. Araringa kuringa. Na geithike. Geithika muno Mheshimiwa Ndende Nyoro. Na andu akiharu geithika. Geithika ni mwekire wega. Tarora kire momere uguo, rora kire makiu gitu. Andu akiharu geithikai na ni mwekire wega. Nigo tuhe njamba eno. Nigo tuhe njamba eno. Araringa uria kwagiriire na ciuria iria ciagiriire. In fact Ndende angikuhonjire no ure. Atiriri he hakiri handu arendu atiriri ciugo icio wahuthira ni ukweheria aroiga ndikweheria arendu atiriri ndirona ucio ratongoragia kamiti yo nera ari mwega muno turagwira atiriri tukuga atiriri weherie tondu nwaremwo ni gutariria wega na ni kiuria nigetha tuthie na mbere mauga na githungu we make progress reke rauga atiriri aikoni uguo ri reke njuge ndeheria gutiria ngaheana ringi ndiraigua wega muno. Ndende arakire kuria gucira uhoro wa kwendio gwa Safaricom niguo na ni araririe ciuria twakigweta muno gatheti-ini ya Daily Nation iguru rigie no uyu uraugire cie kwendio atia no uyu uratindika cie no yendio cie no yeterere na muguriri agitwira ati urie kugura one no twendie cie no kungi no twenderie andu angi aithi ona igwa rauga ati aria maikarire thiri Ndende niguo aroiga aria maikarire thi gucirira uhoro wa kuguru gwa shares matitukonie ta thirikari one ta riu wangari no njuke gwaku njuge nyenderia ng'ombe no yaku 10,000 no ugei no ni ngugwikwa na no nginya unyenderie ni acha ha no nginya bana kugweta no ugwete ronda kugura tondu ni hini becerire nacio no ni nie mugi wa uge wa mwisho gireti wagiro uge atiriri ni urendia ng'ombe utumana itura ni urendia ng'ombe niguo kwanagirirwo kana tiguo ona ndaigua kwa atiriri itura ngana na ni ng'ombe ni yathinjwo kuria kwa wa Kamau na nyama irendio ki ciringi 90 ona kenuku na kaigi yako yako ita ya ngeweta gweteri ati te horete te kuhorete ani kwita no nao rugati aiko ukwiteri ile tikumitegeria wametegeria kumiuraga ona gwito to borito na thenjo ati gati kuhorete baba ne gwatiri guku cia rwara thenjo kana na kaile mwega twari agai na turiho no ndukari nigwathukanire thira nini athukanire twaheire mahiu ndawa nyingi one ure Ndende ni aracira akauga Safaricom ni iraheo value nini ona ino Kenya pipeline ri ni iravalue the muno neyo ni hathara kuri bururi wi na no tuge atiriri ciuria ici ri ndi aroria ri thirikari ingikorwo genuine no icokie maitho na thutha tondu Ndende ndarauga ati arate toguo nigetha neo gicunje mamenye ni muhuri biashara arauga araheanaga ngerekano ciuria we anahura biashara ndararia uguo araria ati nigetherwo ke 2% acha ni bururi arateithia ni bururi atetera Safaricom yendio uria kwagiriire tondu no ikinyie thogora no yo broker ri tondu hena broker arekira bilioni 3 mondo broker uyu no mbona ke turari na kenithe bai murata wa muthoniwa wakwa au atiriri ndungiendia kindu giaku pesa mtoto nake riu tutikenderio Safaricom pesa mtoto tarugama page 7 tondu andu mareirwo bia aya nigetha maheo mawira kuria kwa prison my guy kai kwaga mawira gwithina atia imwathani no atiriri ukineana ciringi milioni 3 nigetha wone wira ri tigukigo kire nacio ona cia tiwe nacio ndona ta watingiarirwo tondu milioni 3 ri no iguthondekere mushara mwega gukira wa in fact wane na milioni 3 ri ugigacokia bia icio weri ukirihwo mushara ri tondu ni tuyura mushara uri hagwo ri ndirona ta mbeca icio weri hakabere uguikara ihinda nene muto ugekekira kauri ari kuratuika ha kuria kwa prison andu ni mararuta mbeca nyingi muno makirirwo mawira magacoka mawira mau makaga hena mundu urateta harauga etirio 500,000 ni afitha umwe munene kwa njera acoka akimuhoreria thimu
na ri sure ati uyu ni mundu munene ni ndamune matano ni mwana wako wira utire maira marona andu maritwo bia reke ngwira wa ngari reke tuge atiriri ni thina na mundu igua uru agicaria wira utaroneka na nima andu twinao economy tutithondeka mawira indi bia irakinya ngiri magana ri tiga ico ni mbeca cithi no ugigitio ngiri igiri no uruge cai unyue no ciana kinya ngiri magana ri tiga kuneana tiga kwendia mugunda tiga kwendia mahiu one ati nigetha ukahakane ni mutugo mucongi ni ukurirwo reke tuthire ugatagati ka gatheti Mr. Wangari ni tuguthikuo ni katikati ya gazeti etagwo Financial Standard akodirahetia Financial Enterprise Enterprise page 4 and 5 nidamiona turekie na gatheti tondu ndeto ici cia mbeca ntukwaria na Professor Kifisho no utaukagwo muno ucio maundu ma mbeca mamumaga ta githuku no rihe kiuria kirorio kia riri twanaigua igena nyingi muno ithondeketwo ni thirikari tukaigua Uwezo Fund tukaigua Women Fund tukaigua Hustler Fund tukaigua Youth Fund tukaigua ni hari na kege nyota ni ndirokire na tukaigua Financial Inclusion Fund igena kiheri niki thina nduthiraga na ikorogo cithondeketwo irwe na thina ni ndeto yo gatheti irari horo wa niguo iramurika yes na ndiciragia muno ni hinda tutoyaga ria guteithia muoi wa mbeca ici amenye gitumi one agacokai muoi wa mbeca ici tondu iraheanwo ni thirikari ri ni tumwiraga Margaret Nyakango na muria Nancy Gathungu maroiga mbia ni ciario tariu hena ciringi bilioni 30 thirikari irathie keneaga anake ino eretwo nyota okay ni maneo it's okay but hena mundu rarumirira mbeca cio mathigwe kati anacio These systems lack monitoring and evaluation capabilities to help the government of Kenya address broader issues of tracking and managing these funds. Bilioni 30 ni cianeo andu na ticio cia mbere kwana neno ingi nyingi muno no coka kurumirira kuona kana anakia na atumia ri ni mareka uria mabati gwikana mbeca ici maneagwo kana kaundu karia mekuvangite na karathi atia kuma hinde twagire na wiathi guturaga na igena cia ku reduce poverty iko kana ndire kuo rora kirima gike gitu kwina thina kana gutire thina Kenya kwina thina na gicuje kia andu aria mena thina ni kiongerereku by the way na andu aria ingi mena thina meku mari Kenya na kuona kauno wande no gicuje kia aria mena thina ni kiongerereku na igena ituraga o mwaka ru kwena kio kiretwo nyota na hari kaundu kangi kwenda gutaukirwo na mundu wa thirikari ni yoke guku kona marihe gitangatho matariria muingi ithuno tukinyagira muingi kuri auri atariria atiriri kaundu itaramenya mbeca ici mundu ane wacoka kurengwa ati ni asave wage save mbeca utathukumite ithe mundu ndoyaga mbeca agamba guthi kuruta wira nigetha save yes no ria kiuria kiaga muno na njoke juria andu aria marutire wira wa kazi kwa vijana ri nginya uyu wa thutha uyu ri mana save ri mbeca icio ciana mateithia riria maria thina mathi ni magiraga mbeca icio kama imateithia na irutagwo atia tari korwo thirikari iraugire atiriri bilioni 30 ri reke kambuni fulani itikore ha igoti ciandike andu ciaramie by the way ni kuraheanagwo uhoro ucio wa riri wa guteithia iganda cithereme nigetha ciandike andu one ciande mandike andu ingi mumaheke agaita tax relief ya bilioni 30 tondu ni wanjeta ri one na ndire na thina ti thirikari ndirahura ni kiugo ndimenya kura kia nyuma incentive guthoma muno na ndire na thina na thirikari andu a thirikari mutikadoke no maundu mangi mureka ri ni maciritio bio ka mutangehauri biashara kiria incentive mandike andu tondu ni watucokaniriria nake watune ngiri 2020 ri ni uracoka kurumirira uria twathigweka nacio tiria mbere kigena Kenya gioka twena igena by the way tuikaragite twena igena tondu ungikirora uhoro wa youth fund ithe yokire na tarugamia mundu mwe wanateitheka na Uwezo Fund ndiramuona na ihenya no waumire tarugamia mwe wanateitheka na Youth Enterprise Fund iyo kuthia kwa lihoro wayo mundu mwe kwa nyuge cagi wanateitheka na igena ici
ndaroneka na ihenya na tikuga ati matire kuo no ndaroneka na ihenya kuringana na uria kigina giki kiarongoreirio Thagi wa ngari gohoro ithe nduona Mheshimiwa Anita Thumbe ni akinya oima kuraihu oima Nyeri Nyeri ni gatagiria ni ari goitha na nuthu pareo na riu ri bara ni mathondekeirwo riu mokaga nywe megukena muno ni ri ngwenda gucokia ngatho ni tondu kwa hinya wa Ngai no tuthiete ro wega nake mwiroreri ni angenetie tondu ni twaranagiria straight gutire broker atie broker agatagati moragia nake moja kwa moja thengio muno niguo twamura murangatheti angikohe mundu twahitiria tutikuhoya muhera tondu tutigurukite kuhitiria mundu ni na wega bra Rocio Pad of Lit rides and